Leo tumeweka sahihi. Oruororo gĩtema nĩguo mũingĩ ũrĩa ũmwe ũkwĩhumbĩte matonyo ma marangi ma kĩbũrũri na maciama ngũrani wĩyumĩririe gwĩkĩra wĩra ngirimiti ya President William Ruto na Raila Odinga ya kũrutithania wĩra igongona rĩrĩa rĩtabanirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC rungu rwa ũgitĩri mũnene. O ũrĩa mathaa megũthiaga na mbere no atongoria matiganĩte megwĩkinyagia. President William Ruto ekinya ehumbĩte nguo iria ehumbĩte rĩrĩa acereire President wa kana Uhuru Kenyatta icaweri mwaka mũhĩtũku, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, na Raila Odinga nake akinya ehumbĩte nguo cia kaunda ta iria irakoretwo ikĩhumbwo ni President na bũrũri ũkirĩte ki. Aya erĩ mekĩranĩra ngirimiti na ota mũtugo ngeithi cia gĩcĩcĩng'a cia kũmatia ndũgũ ĩno cia geithanio. Atongoria matiganĩte makĩaria, mũnini wa President ekuonekaga agĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ici na kinyi ndakahĩtũkwo onake. Nake President William Ruto agĩta Raila amũnania ta nyabara wa maminista kana Prime Minister. I must congratulate His Excellency the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga. Agũkoretwo oerera kuma kũrĩ Raila Odinga ũrĩa ũtanahota kũgweta rĩtwa rĩa kĩama kĩa UDA wega, akĩmũnania na kũmwĩta mũtongoria wa UDA. President augĩte ngwatanĩro ĩno nĩ ya kũguna mũingĩ wa Kenya na makĩria andũ ethĩ na mĩeke ya mawĩra. No andũ ethĩ arĩa mauma nja wa mũcemanio ũyũ monanirie nyota yao ya kwĩyethera na njĩra ya kũiya na makauga nĩ hĩndĩ ya kagũrũ ndeithia. Na kuona nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya KICC ĩkoragwo ĩgemetio na gũthiũrũrũkĩrio na maĩ, mũingĩ woire kanya gaka gũkũngũĩra ngwatanĩro ĩno na njĩra ya gwĩthambĩra. Kĩharo kĩa mĩambato na mĩikũrũko ya kĩũteti kĩhana kwĩyarĩra kũrĩa kĩrehete mothiũ merĩ matarĩ na ngũrani na mbica ĩrĩa ĩcokagĩra o hĩndĩ ya wathani mwerũ maitho-inĩ ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga kaingĩ mbere ya ithurano nene, gũkũ mũingĩ ũgĩtigwo na gũtua matua ma rũciũ rũrĩa ũrenda. Long live Kenya, long live the ODM party, and long live the UDA party. Thank you very much. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.